Wanajua we need them and there is no option. It's a tough time for the parents to prepare their learners, especially when they are transiting from one level to the other. We have some who have challenges, but at least they are trying to cope, at least to give their children better education. Giki arikio kirathi kia muthia kia aruto aria maraingira form 1 arugamiriri aingi a mathukuru ni mathiete na mbere na guteta kumana na namba nene ya aruto makiuga gutire na irathi cia kuigana kumamukira. Kwa muhiano thukuru-ini wa Paul Boit uria uramukirire aruto 100 makiria, murutani munene akiuga marafatara irathi makiria. And today so far we have received 174 students, and majority of them as they come in, we have quite a number who are having challenges in payment of school fees. Haduine ha Kameme TV, Gitau wa Wadiro. Tugetigana na icio aikari aitura ria Karibaribi mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu matirona toro thutha wa ciiko cia uhaguku wa ugitiri kuongerereka na njira nene mwena ucio. Micii kiheri ni irikitie kuiywo ng'ombe, mburi, nguku na indo ingi cia mugunda guku matuka magithie na mbere kuhithukirwo na kuiywo ni nyanake iria itari iramenyekana na iria kurerikana cirakorwo ciethaite na micinga. Mwandiki witu Mathio Ndung'u ni ekinyitie mwena ucio na agatuhaririria riboti ino. Itura ria Karibaribi ni rimwe ria matura maria mathiete na mbere na gukura na njira nene gicigo-ini mbunge gia Thika, kuona andu aingi nikuo makoretwo makigathika nyumba cia guikara na biacara kumana na riera ihoreru ria guku. Indi kwa ihinda ria mweri umwe riu aikari makoretwo makiagagio ni mbatoni ekinae mathaa-ini ma utuku makirikana gwithayana micinga na kuhiriria muingi dawa ya gutuma makome, undu uria ukoretwo wihiriirie ciiko cia uici micii-ini na matuka-ini. Mucii-ini kwa wahito wa Kariuki turakora ihuirwo ni meciria thutha wa mburi ciake 10 kuiywo tuku-ini umwe ni andu matoikaine, wikinae uria mucoketie na thutha kunene mito-ini yake ya kuigana kurera mahiu, uici uria urerikana gutamba micii-ini kihiri itura-ini riri. Kondo wangu walikuwa kondo 8, lakini hiyo siku walikuwa wameingia wengine wawili, so in total walitubeba kondo 10. Nyumba yangu iko karibu na nyumba ya kondo wangu na hatukusikia kitu. Sasa hatujui kama ni madawa wanatuwekea, hatujui nini wanatumia. Goko tua mbori ng'ombe igatheja gwikarutagwo ciana ikaigwo thi, mundu agakua ng'ombe, gutiri ng'ombe ikoragwo igithie ihu. Kuringana na wajaria wa Jararuhi, muingi wa guku ni ugeretie njira ciothe cia kuhukia wikinae, akiuga thengia kugurira borithi nduthi na kugathika matawa ma ugitiri micii-ini, uici wa mahiu na irio migunda-ini uthiete na mbere na kuongerereka. Sai ni wakati wa mahindi imekoma, wengine wanavuna hata kabla haijakoma kwa sababu hizi maharagwe inavunwa, nyanya, kila kitu inavunwa. Sasa tumekuwa na hiyo shida na tumeshindwa vile tunaweza itatua. Sisi wenyewe tumekuwa na mikutano ya baraza, tumekuwa na kamati ya security, tumeshirikiana na askari, tumewanunulia pikipiki, lakini bado wizi haishi. Na tari uguo na kuria guku gwakwa bembe ona ndiwe kana ni igukura, ndikuraga ndigethaga irio, ona marigo ndireaga. Aria mambiriirie biacara mwena uyu nao matirareka umonjorithie na thayo. Zakari Munyaboria ni mwendia wa nduka agitariria uria mutumia wake eriga kuhithukirwo ni nyanake iria cia muthaire we na murangiri mbere ya gutabania uici nduka-ini yake, na thutha-ini makiura na nduthi marorete tauni-ini ya Thika. Mahenerie mutumia amenderie amahe mbeca cia M-Pesa akibera ndari, makimwira ke twenderie kandi, iria athire kuruta kandi maiganirie nake na customer okete muiritu munini agoka kugura ndamenya niki kirathi na mbere, makimugutha na makimuikia makimanyita mariere makimaikia, nake mwanake washmeni ari na thutha nduka-ini agitaha mai nake akinyitwo na akihurwo na agikio guku na makihingirwo. Ningicoka gukinya ndakorire andu mapanikite na kinya mutumia akaigwa ni akwenda kuhinga wira uyu. Wametuhangaisha sana, hata hakuna kulala siku hizi, tunalala in shifts. Mtu wa kazi alale hadi saa 4 na mimi nilale hiyo masaa ingine juu tunaogopa wasikujie hizo zingine. Aici a guku matiumaga guku
nĩ agũka. Kuma itũra-inĩ rĩa Karibaribi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndong'o. Na tulio riboti-inĩ ĩngĩ kuruha-inĩ neno nĩ atĩ arĩmi arĩa no aigithia kuma rũnyanjara-inĩ rũmwe rwa Mũgiĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo kaunti-inĩ ya Laikipia matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa rũru rwa ng'ombe 266 gwĩtharwo nacio nĩ aici a mahiũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũnyanjara rũrũ Tom Milson, atarĩirie makoretwo na mĩhang'o ya gũthiũrũrũka icigo itiganĩte matũra matiganĩte nginyagia makaingĩra kaunti-inĩ ya Samburu, no nginyanagia no ũmũthĩ no ng'ombe 100 tu mahotete kũhonokia, rĩu makĩhoya thirikari ĩingĩrĩre na mateithĩrĩrie gwetha mbũri ciao na ng'ombe ciao. Ciĩko ici ihanĩkĩte o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩgacĩrithĩtie ũgitĩri mwena ũcio. Francis Wawĩra na riboti ĩno. Ciĩko cia aici a mahiũ kuma kaunti-inĩ ya Samburu itironeka kũhoroha ona thutha wa mũkana mũrũrũ kuma kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kindiki Kithure. Kiumia kĩmwe mbere ya aici aya maingĩrĩte rũnyanjara-inĩ rwa Mũgiĩ nĩ merĩga kũhithũkĩra onjoria thoko-inĩ ya Posta na gwĩthana na rũru rwa ng'ombe itanyihĩire 60 ona gũtuĩka imwe ciacio nĩ ciacokirio thutha wa mbara nditũ ya maabitha a borithi mwena ũyũ. Aigithia arĩa marĩithagia ng'ombe ciao cia nyama gũkũ Mũgiĩ rĩu matigĩtwo na kĩeha kĩingĩ amu ũtonga wao nĩ wetharirwo naguo nĩ aici aya. Evans Tomrison na gĩtarĩrio ũrĩa matoririo nĩ aici aya ũtukũ wa thaa 7. Ilifanyika tarehe 2 usiku kama saa 5:30 hivi ya usiku. Au bandits walikuja, wajambazi walikuja kama watu 60 ambao wako na silaha, wakavamia hiyo area ng'ombe zilikuwa inakaa, wakapiga watu marisasi. Wakaweza au askari wetu walikuwa hapo nguvu. Evans augĩte kuma mũthĩ wa tarĩki 2 mweri-inĩ ũyũ wa Januari matũire gĩthaka-inĩ kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa gũkinyanĩria rĩu mahotete gũcokia ng'ombe 99 ona gũtuĩka imwe ciacio nĩ nyonohe na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Sasa tumepata ng'ombe idadi ya 99 na bado ng'ombe 166. Na hiyo imewezekana kulingana na viongozi wa serikali kutoka Samburu, kutoka Laikipia na Isiolo. Nĩgĩko mũigithio ũyũ wacakaĩte na njĩra nene akiuga ciĩko ici cia ũici wa mahiũ nĩ icokete icigo nyingĩ na thutha kuona onjoria na aigithia matirahota gwĩtiria hinya wa ito ici. Inachukua masaa mingi. Unajua wakati unakimbiza mwenye anakimbia na ile anakimbizana wote mnachoka. Na hizi resources yote afadhali jenge nchi kwa njia nyingine badili ya kukimbizana na hawa wajambazi hapa. Na hiyo ndio tunaona ni ngumu kidogo kufanya hizi kazi, alafu mtu tu anaangalia biashara yako anakuja anachukua kila kitu. Sababu tu wako na uwezo ya hizi silaha. Kumana na ũguo nĩ ahoete thirikari hamwe na atongoria mũingĩ na wathani wa matũra kuma kaunti-inĩ ya Laikipia na Samburu metĩkĩre kũmateithia nĩguo gũtigĩrĩra ng'ombe ciao nĩ cioneka na nĩ macokwo nĩ thayũ. Tunaomba tu hawa viongozi sana sana area ya Samburu ambaye wanaweza kuongea na wazee wao, kuongea nao wa vijana waweze kurudisha hizo mang'ombe, sababu inatuweka gharama juu ya ile hata imepotea, inaendelea kuzidisha gharama ya serikali. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nakuo mwiroreri ni ati andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere nĩ gũkinyĩrwo nĩ motungata ũndũ ũmwe na tabarĩra cia ũkũria thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo kũgĩa na ũtongoria mwerũ rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ na mathako. Edward Kigo rĩu nĩwe abithaa mwerũ ũrĩa ũgũkorwo akĩramata rũhonge rũrũ thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ gavana Kiarie Badirisha ũrĩa wĩranĩire gũthiĩ na mbere gwĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra andũ anini kaunti-inĩ ĩyo nĩ makinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari yake.
Andũ ethĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua maugĩte rĩu mena mwĩhoko wa gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia gwĩkũria thutha wa thirikari ya Nyandarua kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ. Abitha mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ thirikari-inĩ ya Nyandarua Edward Kego eranĩire kũnyita mbaru ikundi cia andũ ethĩ nĩguo gũtigĩrĩra onao nĩ manyita itemi harĩ tabarĩra cia ũkũria wa kaunti ĩyo. Tũragĩkora na atĩ mbeũ njĩthĩ itũ nĩ tondũ wa kwaga mawĩra nĩ mara-engage na maũndũ mangĩ social vices thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũnyui wa njohi, ndawa cia kũrebia, na magakorwo makĩona mũtũrĩre wĩ mũritũ mũno magatuĩka hopeless na nginya angĩ magakinya ihinda rĩa kwĩruta muoyo. Na ithuĩ ta thirikari rũhonge rwitũ nĩ twĩgeretie ũrĩa wothe tũngĩhota thĩinĩ wa thirikari ĩno ya His Excellency Ndagĩtarĩ Kĩaria Badilisha kumarehera activities iria cikumaki busy. Akĩaria thutha wa kũnyitanĩra na ikundi cia andũ ethĩ harĩ kũrugũria tabarĩra itiganĩte mwena wa Kinangop, kĩgorĩtie andũ ethĩ kũmba ikundi nĩguo mahote kũgunĩka na tabarĩra cia ũkũria kuma thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo. Nĩ tũramenya atĩ mbeũ njĩthĩ itũ ĩformĩte the largest population in Nyandarua, na nĩ tũramenya atĩ nĩ marona ta gĩthomo gĩkĩ marathoma ta gĩtaramateithia. No ithuĩ ta thirikari nĩ tũkĩte nĩgetha tũkamahe seminars, forums na tũkamarĩria nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Nĩ rĩu eranĩire kũnyitanĩra na kanitha o hamwe na ikundi cia andũ ethĩ gũkũria taranda cia andũ ethĩ, mĩario ĩno ĩgĩkĩrwo ũritũ nĩ atongoria a makanitha. Tete gũkorwo tũkĩpatinĩte nakĩo wega mũno nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo Patience Manga Foundation, na nĩ twahota gũkorwo tũkĩrĩ hamwe nao na twanyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, and as it has been said previously nĩ atĩ kwa wega wa Ngai na kwa hinya wa Ngai nĩ twahota gũtuga andũ acio makĩria ma 300 na irio cia kũrĩa. Mwena-inĩ wake gavana wa Nyandarua Kĩaria Badilisha eranĩire gũthiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku honge-inĩ itiganĩte cia thirikari yake nĩguo gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ makinyĩrwo nĩ tabarĩra cia gwĩkũria kuma thirikari ĩno. Mwaka ũyũ nĩ tũkoretwo na governance tournament nĩgetha tũhote kũrora talent cia ciana icio, tondũ kaunti twĩtiarĩ kũnengera mũyuthi ũcio mbegu nĩ egũthiĩ hande na arorage mbegu icio ciake na arorage mahũa mau make na ndekũrĩmwo nĩ gũtua na kilo ĩmwe ya mahũa nĩ ciringi 500. Gavana Badilisha augĩte nĩ athĩte honge ciothe thirikari-inĩ yake gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ makuruhanio kũnyita itemi tabarĩra cia ũkũria wa kaunti ĩyo. Nyandarua tũmonaga tarĩ resource na nĩkĩo nĩ twarĩtie nao na ngacoka ngaria na mawaziri makwa ngamera o department yothe ĩgĩthondeka budget na ĩgĩthondeka program na ĩgĩthondeka maũndũ mayo no nginya maplug ũndũ hau ũkũhutia youth. Through sports department yo hetwo tũretĩkia maũndũ maingĩ nĩ makuoneka no tonere kuna talents kwĩna changes nyingĩ cikuoneka ũhoro wa kũhũrana na drugs na ũnyui wa njohi. Ngĩribotera Kameme TV Gitau Nyambura wa Kiruba. Arũgamĩrĩri a wodi kuma kaunti-inĩ cia Samburu, Isiolo na Laikipia nĩ maheanĩte marĩtwa ma andũ 8 arĩa marekwĩrwo gwĩkuruhania na ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩguo kũiguithia thirikari ndĩgatabania birigiceni ya gwethana na mahiũ mothe marĩa merĩkanĩte gũkorwo maiyĩtwo kaunti-inĩ icio. Atongoria aya mathingatĩte minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kwaga kũruta watho wa gũtabanio gwa birigiceni ĩno nĩguo kũhe mweke atongoria makorwo makĩaranĩria na athuri a matũũra nĩguo kũhonokia mahiũ macio na njĩra ya thayũ. Itemi-inĩ rĩa kũiguithia thirikari kwaga kwambĩrĩria birigiceni ya gwethana na mahiũ mothe marĩa merĩkanĩte kũiywo kaunti-inĩ cia Isiolo, Samburu na Laikipia, gĩkundi kĩa MCAs kuma kaunti ici nĩ maneanĩte marĩtwa ma kwĩrwo angĩana na ũici wa mahiũ kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa mwanya na athuri a matũũra matiganĩte marĩa mahutĩtio nĩ ũici ũyũ. Hapa leo watu wamepeana habari, wamesema kwamba wanajua watu ambaye waliiba hizo ngamia, watu majina 8 zimepeanwa. Na kutoka kesho Mheshimiwa Shoel na watu wake watakaa chini na pia Nicholas watakaa chini, wao watu warejeshe haya ngamia wako nazo ya Wasomali. Obvious tuliona kwamba hatuwezi kwenda kuumiza innocent wale ambao wana hatia kwa sababu ya waizi. So mkutano ya leo agenda kubwa sana ilikuwa ni kuidentify waizi, kwamba kama ni mtoto ya fulani, hiyo mtoto ya fulani julikane, ili tuondoke kwa hii general jina kwamba ni kila mtu ni mwizi.
Kurumirira undu UMCA saya mathingatite thirikari kuhitukira minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki kwamba kwaga gutabania irrigation ya gwethana na mahiu maria maiyitwo kaunti-ini icio toria kwirigirirwo niguo kuruta mweke kuri atongoria ya kwaraniria na athuri a matura macio kuhonokia mahiu macio. Kile ambaye tulikuwa tumeomba CS Kindiki, sisi tunajaribu kuhakikisha kwamba kile tumesema imefanyika. Na tunaweka kwa vitendo, sio kusema kwa mdomo, tunafanya kwa vitendo. Kwa leo ile jamii ambayo tumekuja kukaa nao wametuomba siku 3, lakini tuliwapatia siku 1, hiyo ngamia itoke ikuje. Na tukishikana kama viongozi kumaliza hiyo, hakuna wizi tena. Na hatuwezi kaa kama viongozi kukubali wizi ianze kuendelea, tupoteze watu, tuanze kusema hapa ni mabunduki. Hizi sio viongozi wale walikuwa wananunulia watu mabunduki na marisasi. No. Sisi ule mtu tutashindwa naye ambaye ni mwizi, tutaitana. Na pia tunaona mara mingi watu wanachikwa, wezi wanachikwa after 2 days ama baada ya siku 3, siku 4 mtu anaenda anapeana pesa, anatolewa, huyo mtu anarudi tena kuiba ama anarudi kuwa. Tungependa pia kuambia wasiri utusaidie sisi wale tumejitolea. Muisi akishikwa, yule ambaye amejulikana ni muisi asiachiliwe. Hinde ya gikaro kia mbere ta giki ng'ombe 16 nicio ciahonokirio kuma kuria ciiyitwo. Riri mbũri 88 ciahonokirio kurumirira gikaro gia keri. Ngirivotera Kameme TV njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Na tugithie na mbere ni ati kamiti ya kuhura na ungumania guku bururi-ini EACC ni endekithitie gutunyukithia utonga wothe wa abitha umwe wa ministry ya barabara uria wiriga kumenyeka akoretwo akihuthira maratathi ma ngungo ma githomo rukiuga utonga uyu wegwateirwo kuhuthira maratathi ma maheni. Kuringana na ruhonge ruru ni kwagirire kwambikwo mungururio wa aruti wira othe a thirikari kurora maratathi mao ma githomo maria mari namo makiuga thina uyu wakiriirie muno makiria thirikari-ini cia matura. Ruhonge rwa kuhurana na ungumania rwa EACC riu ni rweranĩire kwambika mungururio wa aruti a wira aria marahuthira maratathi ma ngungo, mutugo uria utariirio gukorwo wongererekete na njira nene makiria honge-ini cia thirikari. Ministry ya barabara nĩ ĩmwe ya iria imũrĩkĩtwo ica ikuhĩ, ũmwe wa maabitha anene akĩrũgamio wĩra kumana na ũhũthĩri wa maratathi ma ngungo ma degree yake. Sometimes in the year 2017 EACC received allegations that this person had secured employment using forged degree certificate and other certificates. Kesi ambayo inahusu afisa mmoja wa ngazi ya juu serikalini katika wizara ya barabara ambaye ni engineer, superintendent engineer, yule ambaye anawasimamia engineer wengine, na yeye inasemekana ya kwamba alifanya forgery ya degree ya civil engineering, na akitumia degree hiyo akaajiriwa kama director wa roads and transport katika county government ya Kiambu. Ruhonge rwa EACC rukendekithia gutaha indo ciake iria ciothe mathiri ari wira-ini uyu, undu uria marauga niguo agirire kuhanikira uria wothe we mathira utonga kwitukira wira uria andikithitio ni maratathi matakinyanire. The commission in the last 2 days wrote a letter to the principal secretary, Ministry of Roads and Transport, asking him to suspend and remove this individual from office. The challenge that is facing county is a lack of leadership, responsibility and role in spearheading the war against corruption, because a lot of this corruption that is happening among officers is because county governors and their teams have not seen it fit to lead the war from the front. Afitha uyu akagwetwo gukorwo ari matheire ngoga ya masters akihuthira degree ino ya maigirira kuria ningi arambiririe guthomera PhD yake. Kumbuka hii degree yake ambayo aligushi alikuwa amejifanya eti imetoka katika chuo kikuu cha Nairobi. Kwa hivyo akitumia degree hiyo ambayo ni fake, akaenda akaweza kufanya postgraduate diploma katika JKUAT, akaendelea zaidi akitumia degree hiyo fake pia. Wikirina gaturumo Mohoro Gitau miaraho ya umuthi ngatho cia mwanya ndu okorwo cagurite Kameme TV muthigi wa ruriri njitagwo Njoroge wa Kimani mwatheri na njira ciiko auma wagaki wa muthoni ugie na miaraho komiega ngai akurathime.